wa 2023 tukwambĩrĩria na ũhoro wa ũmemerekia mũrĩhĩre na nĩguo kũrĩ tũtanaikiria tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Fervent Properties Limited arĩa nĩ endia mĩgũnda tukĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgũri na wendia wa ng'ũndũ tũrũgamĩrĩirwo ndagĩka ici 30 ciũkĩte na thĩinĩ wa studio twĩna director wa kambuni ĩno ũgwĩtwo Zakaria Ndirango kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno gĩthĩnji. Yes. Hĩndĩ okuo wega kuma kwĩrĩgana. Nĩguo. Yes, holiday yaku ĩrahana atĩa? Holiday rarĩ njega. Yes. Nĩndaikĩria na kwĩragwo na thubu nĩ ũhũmũkagwo. Kaũndũ gothe ũngenda kwĩragwo change is better than rest. Ũkamba ũgathiĩ ũkaĩrorera maũndũ mangĩ na ũkona ũrĩa bũrũri ũhana. Na ngakena mũno we ũrarĩ okuo na nĩmwokire na mũgĩtindĩkana Kamau. Twatindĩkire wega mũno gĩthĩnji. Yes. No nĩtwarĩ gũkũmicire mũno. Thengiũ mũno ndakena. Asante kwĩragwo atĩrĩrĩ hĩndĩ itarĩ ho akanyitĩrĩra mwaro na rĩrĩa atarĩ ho nganyitĩrĩra mwaro totagwo ndarĩkia ha gũcoka thiĩ mwena ũngĩ wa studio na twarie na mũndũ ũgwĩtwo Kĩbico tondũ nĩ ithaa rĩa Kamau no reke twarie ithaa rĩrĩ rĩa ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa Fervent Property Limited ta twĩre kaũndũ kanini kĩgiĩ ũhoro wa Fervent ona kamũira tũthiĩte maũndũ marĩa wĩnamo ma gũtwenderia. Wow, thank you mũno. Yes. Mbere ya njĩrĩtie ũhoro wa Fervent rĩ tucokerie Kamau ngatho mũno tondũ tũrĩ wĩra mwega mũno gĩthĩnji na Kamau. Yes. Na tũgĩkorwo na ihinda rĩega mũno na aigithia magĩũka na njĩra nene mũno. Gĩthĩnji Fervent Properties Limited nĩ kambuni ya twendagĩria aigithia tukamenderia mũgũnda na tũkoragwo harĩ ũguo Rwai Post Office tũrĩ harĩa second floor na ithuĩ wĩra witũ gĩthĩnji nĩ gũtinangia mĩgũnda na kwenderia andũ mĩgũnda. O ta ũrĩa ũĩ nĩtũkoretwo nawe haha rĩu mĩeri yathia ngaigana ũna na ũira wa mani atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩenderia andũ mĩgũnda koguo Fervent Properties Limited wĩra witũ tũrafocus na ũhoro wa kũhe andũ plot. Yes. So karibu sana tukĩhe andũ mĩgũnda kũrĩa ũguo Kagundo Road. Karibu sana na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na tũgagwĩtana na kana tũgakĩaranĩria na maũndũ maingĩ nĩ mega mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria maũndũ ta maya na nyambe ndĩũria atĩrĩrĩ we bado no ũkoragwo wĩ vice chair? Ngoretwo ndĩ vice chair wa kĩama kĩa association endia othe a mĩgũnda gĩthĩnji nĩ twanyitanire Kenya ng'ima na tũgĩbanga na tũkĩgĩa na association ya endia mĩgũnda othe na niĩ nĩ vice chairman na thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ tũrera mũigithia wothe atĩ agĩũka kũgũra mũgũnda gwĩ kambuni iria ciothe cirendia mĩgũnda ambeke search kana kambuni ĩramwenderia mũgũnda kana nĩ ĩmwe thĩinĩ wa association na Fervent Properties Limited ithuĩ tũrĩ amwe a association ĩno ĩretwo Resa na nĩ vice chairman wao. Yes. Na ndirikana mũkĩmĩanjia mwamĩanjagia nĩgetha mũtigĩrĩre atĩ nginya kambuni iria irendia mĩgũnda nĩ ciathũrimwo kidogo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire na ona tiga gũthũrimwo kũrĩ kambuni cireyumĩrĩtie gũcira twakĩte ndoro mũno andũ magakonwo mũno na ũhoro wa mĩgũnda aigithia makarigwo megwĩka atĩa rĩu tũkĩnyitana na tũgĩthondeka association atĩ mũigithia wothe agĩthiĩ na hau agĩe na kaũndũ agũkonwo kana ũndũ agũtwarithio ũru rĩu twĩna association ũngĩhota gũka kũrehe complaint ciaku harĩa na ikĩo tũrera mũigithio wothe ona ũkĩthiĩ kwĩ Fervent rora kana nĩ ĩmwe thĩinĩ wa association ĩno ya endia mĩgũnda. Rĩu reke tũke ũhoro wa mũkoragwo mwĩ very big kũrĩa mwena wa Joska mwĩta Fervent. Ithuĩ twĩta Fervent ũratwo Joska kuma Rwai gũthiĩ Kagundo Road. Ithuĩ tũkoretwo thĩinĩ wa Kagundo Road na njĩre mũigithia atĩ twarĩ haha na tũkĩmenderia plot kũrĩa Kamuru na tũkĩmenderia Katani na ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ gĩthĩnji niĩ ngiuma studio ndakorire gwakwa ofici andũ matwarĩtwo mĩgũnda andũ 21 tondũ twaheanire plot 20 na over na ndĩrenda kwĩra mũigithia ona ũmũthĩ ithuĩ twĩna over ya arĩa megũthiĩ a mbere tũraheana plot ingĩ 25 handũ haretwo ng'ũndũ na ng'ũndũ twarĩ na mũgũnda ũrarĩ hau na ũratharanirwo ta kĩndũ kĩngĩ na rĩu ningĩ he plot ndigaru na harĩ rũngĩ twĩnaguo plot ici cikoragwo ci ng'ũndũ he mũndũ wanjũragia twĩna Kamau rĩrĩa twĩrĩga haha nĩkĩ gĩatũma tũtinagie 40/60 no ũira wa ma nĩ atĩ we mũigithia breaking news iria twĩnacio nĩ atĩ mũgũnda ũyũ wĩ Nairobi na Nairobi nĩ ũkĩũĩ nĩkuo maũndũ mothe nĩyo capital city na mũgũnda ũyũ wĩ Nairobi handũ hetagwo Kamuru handũ harakũra mũno ũrigicĩirio nĩ thukuru 3 gĩthĩnji mũgũnda ũyũ wĩ less than 2 km kuma Kagundo Road 2 kilometers 2 km kuma Kagundo Road na andũ aingĩ nĩ manjũragia mũno twĩ na Kamau hatwaragio nĩkĩ mũgũnda ũcio twatinia protein nini but ũira wa ma nĩ atĩ wĩ gatagatĩ ga thoko handũ hake mũno na protein icio nĩ nini mũno ikĩgwetwo no arĩa othe mokire
ona hari umwe wokire akigura plot ithatu hau tondu arikirie kuona ati kweli Fervent properties uria kuonaga na uria gwiciragia tiguo kuhana ground tondu iramanya ati mugunda ucio ri naguo twinaguo ucio ri Nairobi Kamuru wi gatagati ka thukuru wi gatagati ka thoko wi gatagati ka thoko irokire kuhingurwo ni president Ruto na kado na uguo kwina factory hau na kuri andu maraikara mugunda-ini oro ucio na mugunda ucio turawuheana na ofa ya 500,000 hari andu aria mbere 25 megukinya maria mbere kado na uguo twina mugunda wi Katani na mugunda ucio niguo turendagia wiki ire rariho na tutigitie plot 6 tu na migunda itu yothe kithinji kwa na title deed koguo twira muigithie nawe we waremirwo ni gukinya tengera office citu ci hari uguo Rwai na nigetha wikinyie ho na ni ukugia na plot Katani ya 50 by 90 na ni 50 by 90 Katani ni 50 by 90 na mugunda ucio naguo ithe in fact ngai atutaithitie muno githinji twathi tugacemania na mugunda wi handu toyo naguo nyitanite na thukuru irathomwo na kundu gukurite muno na kundu gwakitwo kundu kwina thitima barabara ni irakwo in fact uyu wa Katani barabara yumite muno Mombasa Road iroka kuumirira inspector uyu witagwo Koome tucorere mbica ya mundu hihi tari woka mwena ucio wa Jos kana barabara ya Kangundo Road guko kuhana atia rira ria kuri hana atia andu kuma hana atia tiri waku hana atia na indo amenities ta mai na barabara na thitima thengio muno githinji ndakwirite na nderite muigithia we uratwirorera ati Kangundo Road tene yari forest no riu wale othe maroka ona aigithia ria mokite na matwiroreire na Inooro TV ni mamakite muno ni Kangundo Road. Kangundo Road ni kwira mieraramio ta riu tha ici odatiga matinga barabara na Kangundo Road riu kwina mai Kangundo Road riu county ya Nairobi ni rekira mabarabara rami Kangundo Road kwina mai kwina indo iria ciothe muigithia ngibatara ciekuo njoke njire muigithia hitho imwe ya kuigithia na ithe Fervent ni ati muhindire uraigithia ukatuwirorere ground wone ni gigikuo tondu ari othe mokite ni marona ati nima Fervent ithiru tienda kumatwara thiini tienda kumatwara handu mundu agurota guka guikara na handu hena neighbors na handu maybe 1 or 2 years uko gucenjetie muno tondu rero igwa kithinji ati ni kwage ati China Mesite ni undu wa gwaka barabara ni kuonania within 1 or 2 years uko gucenjetie muno koguo ni kwenda kwira muigithia na mwiroreri wothe uranjindorera witikire kurora namba iri screen ni 0716 442277 0716 442277 witikire kuhura thimu yo office nigetha onawe ndukahitukwo ni mugunda uyu wi Katani no uyu wi Kamuru na still twina mugunda ungi wi Joska wakamira tukite ginya migunda yo tondu ni we na miaka mingi muno wendi-ini wa migunda ndungirwo ni hindi urokire na ni trend iriko irona iki andu maroka makiuriria migunda ihana atia kiria murora ri niki andu maracaria riu thiko ici wow thengio muno kithinji ithui kiria gitumite migunda itu uria wothe twatorwo gathira na ruwa ri number 1 ithui twi hakuhi muno na Nairobi number 2 ni uguo raigwa thirikari irari uhoro wa housing riu athi wa gukorera guku gwitu ha ni Nairobi na Nairobi na Machakos tondu Joska i Machakos ni nyamu yetirwo ni former minister Mutura Kilonzo agichihe ritwa cietagwo metropolitan ati ithui turenderia andu mugunda plot ino handu aguthii ambiriria gwaka nyumba ni irakomborwo akagwake taru he mundu arambire gwaka nyumba na araka nyumba ya guikara na mbere na kwaraka ya gukomborithia na aratuthekagia muno akiuga ati agiaka nyumba icio ni irambukagwo koguo ndenda kwira mwiroreri itikira guka kuigithia na ithui tukureheire plot ci Nairobi na ci neighbor ya Nairobi tondu githinji we ni ukite Kangundo Road Kamuru na Joska cinyitanite uguo riu andu ngitofauti isipokuwa tu ni ruwiro wathi ndungeta gutofautisha Kamuru na Joska koguo twire muigithia akihura thimu ino 0716 442277 etikire guka kwionera uria turamwira ta Fervent properties ati hari araigithia ndakerira thutha-ini na koguo andu ni urona riu thiko ici andu ni manjitie gutaukirwa ati migunda ni kindu kiega kuigithia ni source ya kuigithia either akienda gwaka go speculate kana ona kurima kana gucoka agacoka etuke biashara andu ni mamenyete biu ona ti kumenya githinji kiri andu marari nakio niguo raigwa turi anime andu ni marakonetwo muno na andu makarigwo
which is which. But leo thaa ici andũ marathi makamenya kambuni ĩno iratwenderia mũgũnda ta ithuĩ Fervent. Mũndũ nĩ arathiĩ akarora Fervent yatũrehera mũgũnda gũkũ rĩ nĩ wao. Na kĩrĩa gĩkenetie aigithia itũ nĩ atĩ ithuĩ tũroka ona kinya ofici mũgũnda akamba tũkamwĩra title deed nĩ weno agathiĩ ageka search tukamwĩra ũrĩa tũgũtwarana nake. Na njoke njuge kwĩna breaking news. Ithuĩ ta Fervent Properties tũtirakũigĩra limit ya mbeca iria ũgũka nacio. Koguo twĩre mũigithia we ũrĩ hau na kĩrĩa wĩ nakĩo kinya ofici-inĩ twĩ haha Rũai posters office second floor waranĩrie na manager na andũ arĩa othe tũrendia mĩgũnda nao ofici o ũrĩa hiana. Na gĩthĩnji tũteithĩtie andũ aingĩ mũno gũkorwo makĩigĩra makĩgĩa na plot yao. Njoke gĩcokie kĩũria kĩu wanjũria rĩ, gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũtarenda gũkorwo ena tĩri, no hahũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩna andũ rĩ tĩri ũyũ nĩ legit, no ũgathiĩ ũgakorerera nĩ tondũ ũrĩa menekora kũrĩa tũrĩa nĩme ukona mũndũ ũcio ena wasiwasi. No ngwenda kwĩra mũigithia ũka ũigithie na Fervent na ndũkerira tondũ ithuĩ tũrĩ andũ legit tũkoretwo thĩinĩ wa mĩgũnda. Ndakwĩria tũra celebrate tũrathiĩ gũ celebrate 17 years tũrĩ thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda. Koguo Fervent Properties ndũgite. Yani kambuni ingĩ ciũkĩte thutha nyingĩ hingaga na yanyuĩre oho. Nyingĩ mũno magoka mageka ũrĩa othe magatũtigoro hau. Ni ngoretwo Kagundo Road kuma 202. Na ũira wa mane atĩ mũigithia ona andũ aingĩ biũ nĩ moĩ atĩ njĩtagwo Kariuki wa Ndirangu na ngoretwo Kamuru na njikaraga oro. By the way ni ndiendagia mũgũnda atĩ kuma kũndũ kũngĩ o kũu ndĩramenderia no kuo ni njikaraga. Na ndĩraigua barabara ĩyo nĩ barabara ĩraramio ya Kagundo Road. Barabara ya Kagundo Road nĩ ĩraramio tondũ Ngai atũteithĩtie twendeirie nginya andũ anene mũno thirikari-inĩ magakorwo me neighbors na ithuĩ na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ maguta macio nĩ tũmatĩĩte. Rĩu nao nĩ maragĩtũtera kũrĩ national government na Kagundo Road onokorwo ndĩrambĩrĩria gũtuo nduo rĩu nĩ ĩraramio na aigithio othe arĩa tũkoretwo twĩna ona arĩa mokĩte ona we gũka kũgũra mũgũnda na Fervent Properties Limited ũira wa mane atĩ nĩ ũkuona Kagundo Road nĩ ĩraramio na barabara icio cia kũingĩra kũguo thĩinĩ nĩ irathiĩ igĩkagĩrwo rami. Ta njĩra atĩrĩrĩ rate ya appreciation tari mũndũ agĩgũra plot yo mũthĩ tari wĩna already ya 500 ĩrĩa ya Baraka Gardens gũkũra kwayo na gũtuĩka mbeca ingĩkorwo nĩ kĩndũ ndĩgithia angĩkorwo ndaiga ya speculation rate ĩra ũramĩona atĩa mũno cio wa Joska. Wow, thank you mũno. Nyende ku break news ingĩ harĩ andũ atĩ ithuĩ tũrakũhe plot ĩno na 500,000 tũrakũhe tondũ mũgũnda ithuĩ gĩthĩnji tũtiagũrĩte ira tũgũrĩte tene hĩndĩ ũraigua kwarĩ gĩthaka na angĩtua gũka kwendia mũgũnda ũcio within a few months mũgũnda ũcio nĩ akwendia 800,000. Ramio yatuĩka nĩ ũguo tondũ nĩ ambĩrĩirie Rũai ũkenyite Kamuru. Ramio ĩkĩhĩtũka ũguo mũgũnda ũcio ndũgũkorwo ũrĩ less than $1 million. Na ithuĩ mĩgũnda itũ yothe nĩ tũmairigĩire mĩgũnda itũ yothe ũrathiĩ ũgakorera kĩrĩa gĩothe angĩbatara kũria gwĩciria atĩ ka nĩ gũte arate mbeca athiĩ agakora fenced. Thaa ici nĩ tũrenda gwĩkĩra kĩrĩa hau na nĩ tũradiriru maĩ o mũgũnda-inĩ oro ũcio. Tĩri wa kũu hana atĩa? Tĩri wa kũrĩa nĩ black cotton but mũgũnda ũyũ witũ wĩ Kamuru ndũrĩ na black cotton hiyo nyingi. Ni ndonire hena maramu. Hena maramu. In fact ona arĩa marambĩrĩria gwaka maratwĩra matirathiĩ atĩ futi 3 nathi. Athiĩ less than a foot. No gakorwo kĩambĩrĩria mũthingi wa nyũmba yaku. Ndutiga Baraka Gardens nĩ kũngĩ wĩna mũgũnda mũndũ gwĩtwo Ndirangu. Twĩna mũgũnda kũndũ kũingĩ mũno, twĩna mũgũnda harĩ ũguo Joska na mũgũnda ũyũ no twende kwĩra mũigithia na mwĩroreri. Hũra thimũ office 0716 442277 0716 442277. Twĩna mũgũnda ũyũ wĩ harĩa Joska gĩthĩnji na mũgũnda ũyũ tũgũrĩte ũhutĩtie barabara na ti barabara ĩno ya Kagundo Road nĩ barabara ya kuma Joska gũthiĩ Athi River na mũgũnda ũcio wĩ handũ hega mũno tondũ tũrĩ neighbor na cukuru ĩtagwo Mama Ngina na Mama Ngina nĩ thukuru ũkoretwo wĩna andũ aingĩ mũno na tũrĩ thĩinĩ wa shopping center ĩretwo Ndovo-inĩ na mũgũnda ũyũ rĩ wĩ gatagatĩ ka Mama Ngina na Sunshine Boys na hena Sunshine Girls na njĩre mũigithia atĩ kando no ũguo twĩ thutha wa EPZ
kiria irakwo ya thirikari EPZ muigithia ni akumenya irakwo kuma Athi River iri between Athi River na Joska ri mugunda witu urigiceirio ni development nyingi muno kana ukuria wa maundu maingi muno mari itura riu koguo njire muigithia tutanongerera bei ukawe ugukinya wa mbere tukwenderia mugunda uyu na 500,000 na ukio uri uhiana nituheaga mundu period ya kuriha koguo twina mugunda ucio githingina ni mugunda mwega muno na njire muigithia ti handu tugugutwara ati na kuguo thiini onoko ni turaingina turi barabara-ini iyo irekirwo rami ya Machakos wajira ni tware ringi wega mundu arenda guthii na kuona taru mutararia naye mundu ngenda guthii kuona riu getha coke menyeka ni mugugithogorana muigithia na mwiroreri ati mugunda ucio wakinya Joska uraingira ugithie mwena wa guthie Ndovo-ini waingira we Ndovo-ini shopping center tuhutitie mugunda ucio hutitie barabara iyo iyo ya Ndovo-ini koguo ni mugunda wi handu hega view na turetikia ati andu aria magukorwo mari ya mbere matikerira kuigithia na Fervent Properties ni wanirire hari hetagwo ngundu nitatwaninire na twina ungi riu twinaguo naguo ni urabukirwo tukiirigaga koguo kwa ngundu ni muthiru no twina ungi mugunda yo yothe hau uguo ri ni itu koguo twina ungi riu naguo turairigire hau nayo tukiiriga andu no kubuku marabuku na no njire muigithia plot ciho nyingi muno ngundu icia 40/60 na tuheanite offer thiini wa mweri mwe tukuheana offer plot 25 na 500,000 koguo itikira uka kuigithia hamwe na ithui na wakinya we wa mbere andu acio 25 ndukuongererwo thogora ukuriha na 500,000 na 40/60 ni ya Nairobi mundu ni kuheo title deed yes ni turaheana twina title kiria gwikite mugunda wa Nairobi tutihota gutengeria title deed cia plot no mugunda guo mwenyewe wina title the whole 16 acres twina title thiini wa Fervent Properties Limited na plot yo national turageria ku process uria kila mundu ekwigwatira title yake tareke joka deoria kiuria kingi kia ino 40/60 ni kingi kana muno 40/60 ukithijiri yarikirie ku notice agandu makaga uguo matai na plan ungithie thiini wa mugunda ucio andu aria makite 40/60 era kwa mundu agaka mucii wake akagea na parking na agaka nyumba ingi ya maybe ya gukomborithia na hau uguo mbere ndamakire muno kumbe 40/60 ni protein ya muno plan itu wega ngeme plan wega ni kuma kindu kinene yes haya iyo ni hau gajira ni hau ni ngundu ta tware ngundu ni undu wa mundu tari wathi ngundu ni Kamuru shopping center uingire less than 2 kilometers uguthie wakinya Kamuru shopping center uhituke Kamuru shopping center like 400 meters uingire guoko gwaku kwa left uthie less than 2 kilometers uthie handu hetagwo Athi mundu ucio wothe unyitanite na Rwai witagwo Ngundu Farmers Cooperative Society ithuiri ni kutwina mugunda na mugunda ucio uri thiini wa Nairobi na Kamuru mundu uria wothe mwirori na muigithia we uigua Kamuru ukona wewe gwatere plot Kamuru tondu mugunda uyu tukureheire Kamuru uri Kamuru shopping center tondu hau wothe kuma Kamuru uthie Athi yo yothe migunda iri thiini wa town yes ni undu wa mundu ria wetigirire ni undu wa maundu maria monekete ma uhoro wa wici wa migunda na utunyiri wa migunda uhoro wanyu gukorwo nginya ni murathondekire kiria na wewe vice chair koguo no hote gukuria kiuria ki on behalf no ta kucenjetie uri andu maroe uhoro wa uguri wa migunda gucenjetie muno na aigithia nginya andu a diaspora turaria nao muthenya makenete muno ni tondu wa uria turaigiriire undu uyu metha iguru ati turia na nima githinji kuma twagia na association ino andu aria othe makonaga andu tutituragia na claim oyothe thiini wa association na maybe kungikorwo kuri na ciuria ni urathi ugakorera andu aria othe mari na ciuria mangenda kuria kana maretigira through association ino na njuge my boss Kinywa wa Iratu ni ahotete ngai ni ahotete kumuhe murigo wa ukorwo akifuatirira horo wa thirikari horo wa kambuni iria ciothe irendia mugunda ukorwo tukimenya ati ni turamenyana Fervent na kambuni cingi ciothe na gukorwo tukimenya ati kambuni iria ciothe cirendia migunda mikarire yawe hana atia koguo ngwenda kwira muigithia please itikira kugura mugunda na kambuni yothe iri thiini wa association ino ile twolesa yes haya ni koguo utwirite Baraka Gardens agatwira ngundu niko kungi twina mugunda ungi ikuri uguo Athi River 50/100 na migunda ino turamiheana na offer ya 200,000 uri urariha cash ehe na twina ungi oro kuguo Athi River
naguo turendia 300,000 na offer no within a month ni guthira na 50 by 100 ici ciothe ciina title deed uria twanagerera na Kamau haha ni urathirire riu twina ungi phase 5 kuria Athi River naguo wa 50 by 100 naguo turaheana na 300 na twinaguo ungi turaheana na 200 na ici 200 citigete protein ni muno githinji ona ni cienda twire horo wa cia 200 cieha cie Athi River ha na ile ma 200 ni kana cigeke ma 300 protein ciri Athi River uigirire hari uguo Athi River no igirire Athi River na no igire Joska uke handu hetagwo Kinani ci hau kuria Desta University ri ihari uguo kirimaini migunda no thutha wa Desta University na kundu kuu ni kuigua bypass iria yahitukiria andu aria generation ya thaici ni moyo horo wa kugungu agugu ni arona he barabara ikuhitukanira kuu kwa Mutura Kilonzo ithi yumirire Konza City yo ni gukorwo bypass ya kuonoreria andu kuma Mombasa Road gukaka Gudo Road guthii Garissa Road koguo no njire muigithia tengerari o tene tondu migunda no itu ikuhiriithie barabara icio ciothe o riu gutari kuraumira na gutari kuratemwo barabara ici cia bypass ukawigithie na ithui tukuhe title deed barabara ici igiuka gwakwo na maendeleo maya na ni maingi muno makinyite ku githinji ukorwo wina title yaku na ukona plot yaku haria o 200,000 tu uko kigwatira plot nike ne amenities zire ko nacio wajire hena farafara nike kingi kina kikuo thiini ku thiini kwina maundu maingi muno hindira thirikari ya former president Uhuru Kenyatta yamberirie horo wa EPZ ni kugite na andu aingi muno makambuni maingi muno me ku thiini na ni turona na no twende kwire muigithia within 1 or 2 years guko na changes nyingi muno Athi River na muigithia no ndimwira ati ni akorwo ari wa mbere gukorwo ati maendeleo maya mangi meguka mamukore kuo ena egwateire tiri yes no ya 300 nayo ino ya 300 ri ni ria riu yumirite barabara-ini uyu ni ukuingira kindu ta less than a kilometer uyu wa 200 uyu wa 200 no naguo yungi wi hakuhi muno na barabara iyo ni kwena mai na thitima kana kwina thitima na mai mekuo ma borehole no mai mangi ma clean water bado ti makinyu no kwina kiria kwarikio dam ya Thwakwe na eno igirakwo mwena wa Kajiado ona matura macio no mekugie mai haya kiuria kingi gikorwo ngiuria neighborhood ihana atia kuu neighborhood ri kwina andu aingi muno andu atongoria nene muno maraikara ku ni tondu ni itura riega muno ni migunda iga thiini wa kirima kiu kia Desta University koguo itonga nyingi ni ciendete kundu silent na kundu gukiru koguo mwiroreri ni guthie akore andu aria maraka manyumba manene muno kuguo thiini na ndi kundu ona kwaura kana gwikio ati kundu ati kwaraganu ati kundu ngiko kana gwikio ati kundu ati kwaraganu ati kundu ngikorwo ni flood ya mai ni kundu guikaru muno guikaru wega muno na ati ona kurite ni kuma gwaku na uthie wira haria urathie haya no turathie wega ndenda ucokerere kuria tucoke koguo wina Baraka Gardens kuria Ndovo-ini wacoka tutwara kuria Ng'undu wacoka tutwara kuria Athi River twina mugunda uyu wi Baraka ri wi haria uguo Joska na mugunda uyu no twende kwira muigithia tengeranga na riwa itanabukwo plot nyingi oke enyite plot iria cihutitie barabara kana second law na ni eguteithika muno na njire muigithia athia na mbere na kwirorera screen ini namba itu ni 0716 442277 0716 442277 witikire kwaria na aria me office nigetha nawe wigwatire mugunda kuria gwitu Kamuru na kuria guo Baraka mwena wa Joska na njire muigithio turia ngugite mbere biu ati ni ati mwako ngiuroka ni magaturirikana ati twamarehe kundu metropolitan na kundu megwaka na kundu twamahe title deeds tareke uri atiri na gikiri kiuria ona mundu renda kuigithia na nywe arenda igikonde diaspora go ingimukinyira atia githijio turia gukwirite ni ati diaspora riu turaraniria tao nao daily tondu thiini wa website itu ya Lesa turaraniria nao ku na riu ni ngoretwo ngikoria muno na andu aingi muno ona magurite in fact he mundu mwarajariria ri UK aranjira Zakaria ni da na Fervent iri thiini wa Lesa na ni tondu wa mucemanio twari naguo aratugurire plot 16 na ni twenda kumarutira title ciao nigetha tumatumanire title ciao koguo mundu wi kuria wi diaspora ndukaigue ugitigira tuma mundu wanyu uria wi guku Kenya oke tumuonie plot agwikire search twandike agreement
kana uria wothe ungienda gwika githiji gwito Fervent ithu tutioyaga cash tukigura na plot na mundu to priva mundu cio athiarihe plot besha thiini wa fegi nigetha undu ucio ni gitumi kiriko gituma mwe ikinya riu kiria giatumire twa ikinya riu ni tondu ithu turendia plot nyingi muno na ni twendaga kuiga record citu ciri straight ati mundu wothe angioka ona ingiehera hagia na mundu ngioka thiini wa Fervent office cia Fervent ni akota kuririkana githiji ni agurite mugunda na Fervent 206 2020 2023 na arihire mugunda ucio na njire hanona tondu mugunda wothe urihite through transaction yothe ya vengi ni onanagia mugunda ucio ni legit. Number 2 ndungitunywo no tutiendete muno horo wa mundu gutwira ati arariha besha cash na aria moka nacio cash tumahea security magathi maka deposit magoka na slip. Yes ni kugiriria ginya mundu kuga ati ndarihire kana ndiarihire kuri mundu ngiambire ndokire na besha guku cash agas you what ni twenda kuhe mundu ati nigetha fairo yaku igakorwo ina kindu na kingi gutetera thutha-ini ona kuonania biashara yaku ile twambiririe nawe. Haya ni rufini joni gukona thina na ti wanyu ucio ni wa registration uhoro wegi uhoro wa title ni muteithagiriria mundu kuya title githiji kwa kuri wira ni ri kwa director ndarikia gukinya office kindu kia mbere twarikania na aria maroka kuigithia ni nditwaraga lands office Nairobi ngathi Machakos na kuria guothe twina migunda ni nditwaraga kuhakikisha ati Fervent amuigithia wakwa ni ona title yake na ndahota kumufuatirira ahota kuona ati plot ile aragurire ni twamwikira transfer nuni ndatigire ku trust andu ni nithia kuhakikisha o muigithia wothe plot yake ni nda mwikira transfer. Haya kiuria kingi ndirakirigwo ngeyuria hindino mundu aragura mugunda ri taru ahura na beno ya thimu ri niki kiamba gwikika tondu mugunda wakijire ndu hana mugati ati kindu ngithiwire mundu ke negera bia. Wow, thank you kiuria kiega muno githiji na itanacho kiuria kundirikanie muigithia ati twi hari uguo Rwai post office Rwai office citu ci hari uguo Quickmart opposite Quickmart twi hari ya second floor na namba citu ni orona house screen ni 0716 44 2277 jokere oringi 0716 44 2277. Kiuria kiria wajuria ni kiuria kiega ni ati muigithia wothe oka office kindu kia mbere ni ati ambaga gukimenya aria akora office aicokaga kiuga ni akigwa na ni arenda mugunda Kamuru kana Joska undu uria ungitwenda kumwa advise ni kumwonia process ya kugura mugunda tukamwira mugunda waku ni plot number 40 ni plot number 3 tukamuhe copy ya plot iyo tukamuteithiriria guthii gwika search tweka search ri tukakiaraniria nake one on one tondu githijide kitie kurealize andu matihanaine kuri andu mena mbeca no mena wasiwasi kuri ungiaroka gakwira riu ri ndenda gwikona naona eka investigation yake yothe ona plot ciake cie sawa au kakariha plot ciake cash kuri ungi ni wakwirera arerera pole pole na agokaga kiaria gakiugo uria hiana ithio na no turi na room yao tugakimuria wina ki akaigirira kirie nakio kwi mundu okire office gwakwa ndari mbere na ndari thutha ari na 10,000 tugikara thendo kiaraniria nake ngimuteithiriria riu ni mundu rarihire plot yake tondu ni tunyitanire na fegi nyingi ciri thiini wa bururi witu wa Kenya aigithia aria maraigithia na ithui tukamatwara fegi makarihirwo ni fegi makarihaga fegi pole pole kuri angi nao ndarenda guthie fegi tukaraniria nake tukandikanira between ni nake Fervent nake akarihaga plot pole pole na tutienda kwira mundu horo wa mieri 3 kanena mundu ni rehe office wiarie twaranirie na kwaria ni kwendana oguo hana tutienda kwira mundu ati sijui ukana ngiri no kana ngiri oguo hana uka office wirehe kindu kia mbere wambe wone migunda no wero ni Fervent ka ni migunda miega ka ni migunda ngikukenia ka ni handu ngienda kuigithia na njire mwiroreri thengi muno kuri ari othe meroreire na magiuka ni turakena muno ni undu wa nyuguka ku book protici na kugura na njire uri ungi wothe urerorera na akacemania na ni muthenya wa umuthi ukarwai post office hari second floor waranirie na manager waranirie na aruti akwa wira ega muno ni mekuhota gugu direct na gukwira uria wothe ukugura plot ukakuona tu ni tu ithu tutirihagia githiji guthi kuona mugunda mona andu matwaragwo ri
ithu kuma Monday nginya Saturday kuma thaa 2 nginya thaa 11 ona thinacara kuria angi maceragirwo nginya thinacara arutia kwa wira matiko na ihenya ona oka thinacara no gutwarwo mugunda na njokerie ngatho he mundu rokire official akora mwanake wakwa aranjira atiriri ni tuiguite muno no horo wa social media abo mutu tware mugunda ya mathie marero haiya ni haha murendia maramaka muno koguo twire mwiroreri ona waigwa ni Kamuru ukawone ni Kamuruha ona waigwa ni Joska ukawone mugunda ucio wi ha Joska waigwa ni Athi River kindu kia mbere ukawone hau Fervent irakwira ati no uigithie mugunda njokere namba citu cia thimu ni ati namba citu ni 0716 442277 0716 442277 mathaa maitu ni mathira na njira nguhihi no gitwire mundu office yanyu koragwo ha na mundu angenda kuona no athie agenda kuyonera ika no mutumire pin athie yonere mugunda wika. Yes thank you muno githiji njende kwira na kuririkania muigithia ati ithu twi haho Rwai Kagudo Road na Rwai Nairobi na office citu ciri ha post office second floor hau na togo ndakwira namba citu cia thimu ni 0716 442277 na waranirie na aruti akwa a wira na ngwire ati wakinya Rwai urie Fervent tuikaine ku muno karibu sana muigithia na ndugaconoka ukigithia na Fervent. Asante sana tuma then hano tugutire tafarire no yuma ya umemerekia murihire tuma na director wa Fervent Property Limited urano vice chair wa Resa ni kiama gia stakeholders kiria kiroraga andu aria mendagia migunda kiria kiukite gutigirira ni gia thurima andu acio marendia migunda na tukoragiriria kana tuma no memerekia murihire na twina mundu ucio gwitwo Zakaria Ndirango ne tugutire tafarire yo no waranirie na namba ya thimu ni akuhe nigetha mukiiguane hau hage ni tonjoroga wa githiji ndiracokereria na tugucokereria na mundu gwitwo Dr. Paul Kifisho. Dr. Paul Kifisho tukotukiaria uhoro wa kwarahura kana kururumura mudrume katika mudrume ni agondereire mudrume ki muhuko mudrume ki mucie mudrume ginya goikarania na kinake ena maundu maingi muno akoretwo agondereire na ruri tunda kumwarahura kana kumwitigirira ati ni twamururumura acokie undrume uria wake wana hau kabere na tukorona Dr. Paul Kifisho ndugathi hara ni ndireti ndiramenya ikorwo kirurumura maundu maingi muno megi uhoro wa mudrume na ikoi mudrume take a back seat tikarethi twaranirie ino ni ndireti tu nawe turacokereria thutha kaide gatari kuraya. Habari zenu, hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tunaisingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbia saa hii. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College Training BODO.